Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV kaida kagirira kunyita ugeni muno makiria umuthi. Ale muthenya wa kiumia tugukorwo twina ndereti tukimurika maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa bururi uyu na muno tukimurika horo wigie gucoka ndebe-ini ringi horo wigie githurano ningi ni twakiambiriria mihango ringi andu aria maraigwa matingethurana hindi ingi ringi ni ndathire ngiarara-ini muno niki kiraria kirio kingi. Bado basi matuko tukiaririria na ageni aria ndina thiini wa studio muthenya wa umuthi. Dina mheshimiwa Njoroge na uria ni MCA wa kuria biashara ward na twino mwe waria mahura na gira giturwa kia atumia kana arugamiriri wa atumia ikana mubunga mutumia thiini wa county ya Kiambu etagwo Jane Kamuge na nitugukorwo tugikimurika maundu matiganite megie utongoria na megie ona itua ria igoti yona gukirikana amwe ni marakihiuria igoti nyahunyo tumenye guikara atia ngoro ngimunyitoge ni muno makiria. Thank you. Na niĩ njĩtagwo Maina Kihumo nake mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Mwihaki wa Kimathi. Na nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩingĩra o rĩmwe thĩinĩ wa ndereti-inĩ tondũ wa mahinda marĩa tũkĩrĩ namo. Na ndiũ kana tũkwambĩrĩria na mheshimiwa Njoroge nĩ tondũ hĩndĩ erĩga haha anjĩrire tũtiracoka irebe-inĩ rĩngĩ na akĩra arĩa maratwarithia mĩhang'o ya kwĩhĩtĩria mũtongoria wa bũrũri mathiĩ na mbere. Nĩkĩ gwathire na mbere mheshimiwa? Nĩ igoti rĩrĩa tũ disappointire mũno. Wa mbere njoke nyambe ngeithie eroreri ya Kameme TV na andũ a Ruiru biashara ward na andũ othe a Jubilee. Ndĩmageithie na njuge nĩ thengio nĩ kahinda gaka na njuge ndiyo nĩ tũgũcoka ndebe-inĩ tondũ nĩ twĩkĩte gĩthurano wega mũno tondũ ndieciragia angĩkorwo kura ciakwa nĩ ciatarĩtwo wega na cia ambunge cia gavana na cia andũ arĩa angĩ na makehĩtithio. Rĩu ndiakiugaga tondũ IBC no ĩmwe, Chebukati no ũrĩa ũmwe, system no ĩrĩa ĩmwe, ndiugaga nĩ tũgũcoka igoti ndebe-inĩ. Ndaugaga hihi tũgũcoka gũtara kura. No rĩu nĩ tũrakĩona itua rĩrĩa rĩatuirwo ti itua rĩega. Nĩ itua rĩũru mũno na judges matineka wega. Arĩa ana marareganire na gĩthurano gitũ. Na tũtikenetio nĩ ũhoro ũcio. Nyambe ndigire hau. Thegio mũno makiria wita mũtongoria awa mam na wita mũciari. Itua rĩrĩ we ũramĩamũkĩrire na njĩra ihana atĩa? Itua rĩrĩ nĩ ngwenda kuga nĩ itua rĩroneka rĩtarĩ na wagĩrĩru kana ũigĩrĩrĩku. Nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ egũtua itua rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria implications iria ikoragwo ho. Rĩu ũngĩrora andũ arĩa othe maroimĩrĩte mathurane makĩria ma milioni 15 nĩ disappointed. Tucoke onako no ũkĩrĩ marakenerera. Tucoke tũrore ũhoro wa implications cia mbeca. Bũrũri ũyũ twĩna mabataro na maũndũ megie ũkũria wa bũrũri mena ihenya. Yani magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene mũno. Rĩu rĩrĩa gũtuĩkĩte tũgũcoka rĩngĩ billions and billions of money ihũthĩke rĩ kũrĩ o maũndũ mangĩ marĩ homa marĩaga kũrũngĩrĩrĩka wega. Na rĩu o andũ aya maracokirie cira rĩ no marĩcoka kuga bũrũri ndũrathiĩ wega. Koguo nĩ njĩra no bũrũri no ũkorwo nginya ũkĩogoma kumana na itua rĩrĩa rĩakorirwo rĩgĩtuo. Bũrũri nĩ kuogoma tondũ ona mũtũrĩre-inĩ wa kawaida ũmũthĩ ũngĩkorwo tũmĩtuĩre ta ndwari ũngĩgĩo nĩ ndwari ũrabangĩte ũndũ mũna maũndũ mau mangĩ mothe nĩ kũrũgamio angĩkorwo nĩ project ĩrarĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Rĩu gĩkĩ nĩ ta kĩronda kana nĩ ũndũ ũtarĩ mwagĩrĩrĩku na hanini. Na koguo mbia iria ciothe iraigĩtwo cia gũthondeka bũrũri rĩ igũcoka ithie irima rĩu. Koguo nĩ ũndũ ũkũ affect bũrũri witũ mũno. Na nĩ ingĩenda mahinda mothe ta atongoria rĩ rĩrĩa tũrarũgana gũkũ bara tũkĩaragia maũndũ rĩ tũgeciragia ũhoro wa financial implications. Thegio mũno makiria. Mheshimiwa Njoroge na tarĩki kĩrakorirwo gĩkĩrongorori kana gĩkĩmũrĩkwo nĩ acirithania acio woiga ana na ũrametana na ndona ta mararĩa tandatũ. Ndĩreta ana arĩa oru. Arĩa maratuire itua rĩũru acio nĩo twĩna bata nao. Tondũ ta rĩu mũcirithania ta Njoki Ndung'u augire atĩ we aronire gĩkĩega. Na Njoki Ndung'u nĩ arĩ gĩthurano-inĩ na cira ũrĩa warĩ kuo 2013 na warĩ wa Uhuru. Na Jackton onake arĩ okuo. No Maraga nĩ hĩndĩ arokire. Maraga ona atanatuo Chief Justice araumĩte igoti rĩtagwo High Court. Akarũgio Court of Appeal agatwarwo Supreme Court. Ũguo wa mbere ona gũtuĩka no ithuĩ twakĩmũtwarire ho rĩ angĩkorwo ũrĩa wĩna experience ya igoti rĩu nĩonire cira ũyũ ti mwega rĩ na akĩona ithano kĩarĩ kĩega rĩ
ona akendirona kira yatumiro na gikiuru na ithu twita Jubilee musimamo witu ni ati tukirikia na itua riake no nginya tugikorwo na tugifuate watho na kotonda ira rarutire no nginya tucokere kurora Supreme Court na uria mairwo gutua macira na ni andu igana magirirwo kuhitukia na kuombatani githurano tondu ni hathara nene toguo mheshimiwa arauga ugite andu macoke defeini na campaign ni thiku 60 kwanja taruirwo biashara ward gutire mago biashara ward gutire migunda ya kahua na macani ni biashara cirutagwo rigu kugia na tension tari kwa ward yakwa itukanite makabira maingi muno na kuu mawira-ini riu kwina tension na ni undu wa andu ana magathukiria andu milioni 15 toguo mheshimiwa arauga na intention urona te kugia kwa kana itua riri urona tari guteithia rira ateithirie horo wigie kuingirania andu na gutuma matuike kindu kimwe kana ne ta guthi na mbere na kumamurania itua riri ni guthukia rira thukirie wa mbere andu ni matuikite agucokanira hamwe na magitikira githurano ni kirathirire na magitikira ati campaign ni rathirire no riu turacokirio mwena wa Jubilee na mwena wa NASA riu kwina ikundi mena igana miena iri na kuu ni kugayukania a Kenya na gucokaniria Kenya ti undu muhuthu riu aya marekire mono mena hinya muno na mono igoti rĩao nĩ rĩkĩrĩ na hinya muno nao nĩ ega muno no marathukia maundu maingi muno guku bururi-ini yes thegio tugicoka mwena wigie riu gaha gwenda warie ta wi muciari ni tondu kuri na andu maraigua canga tutiagirwo kuru tugicoka ndebeni ringi nie ndakorirwo ngiarara-ini kuma thaa 11 cia rucini riu ninge muraugire njoke nduika wa gucoka raini-ini ringi andu taya urona andu tacio ngimera ati aria maraigua hinya gukorwo ringi magicoka ndebeni ringi ingienda kumera atiriri ta muciari tondu itua riri ona ritari riega ri ni to kwitikania nario ti gwitikania turiiyukie tondu hatire na alternative no tutiretikania nario no tondu nio maikarire ite-ini icio na niguo maratuire cira ri ingienda kwira andu acio atiriri amaraigua matikwenda gucoka matige kurora matige tuga na gikuyu mundu ta merithitie ndatigaga kuhanda na riu tondu ona tureciretie ni kurimira tukurimira ni he mundu uraitiriirie thumu na ciatuika nicio mari njira iria njega ni tuhuthie ngoro na twire Ngai urari ho maundu ma magikika tondu gutiri undu wikikaga Ngai atari ho kuoguo ni tucoka na twire analika tondu acio ni undu acio matioi mathina urika riri ritu inyuĩ muri andu marenda kuguthaithwo riu ona ni ta gumuthaitha tukumuthaitha nigetha mwitikire tucokie uhuru wa muigai wa Kenyatta nigetha hote gutwarithia miaka ino turaiga 5 na nigetha riria koimira rigacire agatiga ukaga mundu ukahota kiratu kiu kuingira koguo ni tukuruta wira ta aciari kakorwo ni kumuthaitha tukumuthaitha ni tukumuthaitha ona kumwinyihiria no tukumwinyihiria tondu riri ithuĩ ni tuonete maingi na muthari ndahetirire igire atiriri kuici kwingi kuona mengi inyuĩ mutionete maingi tondu no ri murakiambiriria guthukuma na tubeca ringi no twaku no ithuĩ tuthukumite tugathukaheo 500 na magatuika ni mareka maundu mothe riu andu ta ithuĩ 500 no ciringi 500 maithatu ndi mwarimu muture-ini 503 na ngaruta wira na gikeno muno tondu ti horo wa mbeca ni horo wa service to the country service ciana citu nigetha ituike better than we are koguo nokio tugucoka kuri inyuĩ nigetha mumenye bata wa bururi ni uriku na bururi urwagirirwo atia na kihoto kirwagirirwo atia thegio mheshimiwa Njoroge na kaundu gakoretwo gagithie na mbere na mutongoria bururi aiguire akiuga ati andu aria manegenaga ngaigua rigi makana ta matuirwo itwo kurigana uria marenda na mwena Jubilee gakahoneka ta wagikira nikio gakorwo ugikihinyiririo ni rona ta matua ma bururi makoretwo magituo kuringana na no uraria muno gukira uria ungi niguo ukoretwo gwithie na njuge tariu president witu anarumwo nginya ni andu anasa muno andu anini muno hariwe andu ta Millie Odhiambo ndagikiringithania mbunge na president na gitumikira na muruma ni tondu president witu ni akorwo kindu tungita na githungu mundu diplomatic na mundu mugima na mundu takiri na mathaa ma kurumana no riu ni turakionia ni marokire muno riu turaugire aria tukaria
aria mukari aria uria waria wa nasa tukaria mathie bara tugathie gutie na riu mathaa tondu riri maumiraga bara tugakira merie president eherie chairman wa ABC makimweheria makimera twikire commissioner ero magikirirwo hende maturaga kuna demonstration mekirwo ndure wothe marendaga makiuga tenda ti njega ya ballots na gicenjio na magathi igoti-ini matura igoti-ini riu githurano giekwo na kio tikiega uguo na kire gigwiko mekuga to kiega no riu tutikumahe kundu gwa kugira uguo tondu na ithuĩ riu ni tukuruta mitwe maruta mitwe tukaruta mitwe yes no tondu ukuga uguo ona tukiuga gohoro wigie kurumirira watho ne kuririkana hende kamite yo igi ireheragio giturwa-ini ya Isaac Hassan gwatuikire andu nio makiri na hinya na andu magikorwo magithie forefront na magitindikiririo ginya haria muromo-ini ginya haria kona-ini gwituika ni mano ginya tugicoke na nigetha atucenjie kamite no androna tama ukorwo makihuthira process yo ni tondu marogire matirete kania no horo wigie kamite ABC tutigwitikira uguo wa mbere judgment irerekirwo judgment igithomwo kurerwo githurano ni gia kanjwo results na kurerwo number 2 the first respondent niwe IEBC acokere atabanie githurano kingi na angĩkorwo ni menda turumirire watho onao marumirire watho ucio ratuirwo tondu ratuirwo kwanja ni jaji wao uria mabivaga riu aikorwo kuria kungi ni turumagirira ri ona riu marumirire watho IEBC niwe gwika githurano aikorwo ni mekwenda ruta UN uria maugaga kana andu ta andu a mabururi ma nanja na thungu na aria angi ni magoka no moke me observers moke meyonere uria kirekwo no mutabania murehi baroti murugamiriri ni IEBC na ithuĩ to tutirakiruga ri tutiakorwo twi agent ini ni wakwa agent wakorwo mureigana thini wa polling station dikiri candidate ri digaikorwo agent ini theki muno nitukinya hu ginya mitaratara ya mugathikite gutigirira ringi mutirahurana giturwa giki riu na ni ate mugukorwo mugigika no tana kinya hau tukorwo ringi tugigitario ni mweshimi uhoro wigie ni andu uga mwathukumaga 500 na mugatungata ni gukorwo service kana utungata kuri andu niguo amutindikagiriria muno tugi compare atongorira twinao ne tondu toeri marakire ngere marahura na gitura kia president ni urona ginya title riri riratindikiririo ni service ya andu kana ni uhoro wigie mundu kibinafsi kwe eke njuge uhoro wa mane atiriri ati haha hatiri uhoro wa itua ria service ni mundu kiumbe tondu korwo ti mundu kiumbe ri agirambire kuona implications ya uria njugire tondu ni wega gwiciragia mbere ya kwaria na gwika maundu mbeca icio ciothe ta mutongoria ri kwi hindi rimwe ona ungi forsake undu kana yani undu uyu tigane naguo tondu ni uguthukia kundu kuingi to nginya hindi ciothe ukagiaga uria tuite niguo guguthii koguo ri haha ni mundu kiumbe utuite itua no ningi nake Ngai ri nake ni atuite na kurero marakuru makiuga ringi korwo itua riri tina kinyanio na njire hana uguo ringi bururi uguo hana tiguo ungihana muthenya umuthi ni ugwitikania na ndeto ni ndiroiga Kenyans ni tuhoyaga Ngai na turenda thayu na gutiri undu ungi turenda thayu na bururi uthie na mbere ni tondu thutha wa maundu maya mothe ri riria watuika mutongoria hindi ciothe andu no kumagira barari makaga guthie kuruta wira uria umagiriire na thutha wa maundu mothe we no yoritio mugate gwaku we no yoritio kindu gia kuria gwaku nduri hindi urithie kuria ringi uraku mislead na kugo ni tukwenda gutuika andu mareciria muno ta tongoria mbere ya gutwarira muingi uria ukamba ugakagua undu uyu ndireka ri ni nie ndiretongoria kana ni andu aria tondu andu aria ri wa mbere andu amwe ti andu ni andu manyiheirwo na ni andu marahenio tondu na ria meukirwo matiririhaga nyumba ri ndugukiona ha hena undu utarathie wega tondu gutiri undu ungiuka mundu gwitwo kihumo origin utuike ati kuri ati to we mutongoria andu matikuriha nyumba ciao kana matigwika ati yani ri ni mahetwo maundu maingi ma maheni na ngwiciria maundu mau nimo maratuma mone maikare mathikiriirie umuthi ndireciria kuri andu aingi muno mangiuka uhe uhoro tari wa manangwire hau ri hau ndirona kihoto hatiri na kihoto koguo ni andu kiumbe nio membere
na hatire na matire ciri horo wa andu hau Thengi muno makiria tugioka ringi hari mwena wa kumweshimiwa ni rathurirwo ta MCA wa kuria biashara na ndenda tukiingira thiini wa itemi ria mugukorwo mugigitema mwita ma MCs tondu muretetwo thingira inwa iregi tukorwo tukiamba gwikiria oro hanini ni tugukorwo tugicokereria kaida gatari co Thengi muno makiria murori wa Kameme TV turathie na mbere na ndereti itu ya muthenya wa umuthi turamurika uhoro wigie itemi riria wagirwo korwo ugitema riu ni kiraniriirwo ringi ni thiku 60 muthenya ndukioikaine ni uriku na hihi we ni murigo uriku uraigwa turaigirirwo ugo niguo turagithie na mbere na gukiaraniria twina mweshimiwa arugamaga giturwa kia women rep kuria county ya Kiambu tagwo Jane Kamuge na mweshimiwa Njoroge nake ni MCA wa kuria biashara ward turacokereria kaida gatari co Maya ni Mohoro ma Kameme TV. Maya ni Mohoro ma Kameme TV. Thengi muno makiria ngonyete ugeni ni gicunje gia kiri turagithi na mbere na kumurika maundu matiganite maria marahutia Wanjiku muno makiria haria matura-ini ni tondu ihinda ri tukoragwo twina mohoro ma matura-ini tukoragwo tukihungura matura-ini nigetha tukorwo tugikingira na wega na Wanjiku na nikio gitumite tondu kamuigwa gaka gutire mundu gatahutĩtie rege tukorwo tugikiarĩrĩria ndeto ĩno nigetha tukorwo tugikimenya maundu megũikara atia thutha uyu mweshimiwa twari horo wigie ni muretetwo kuria thingira-ini wa iregi muthenya wa ira na murakiarĩrĩria maundu maingi murakorwo ringi mugituo thigari niki ni maundu mariku muno marathiaga na mbere muthenya wa ira ni mane turetetwo State House na turagitetwo wa mbere ti gukigeithia mutongoria wa bururi na tukimwire twi hamwe ndagakimake aigue ni gia kanjo onete wika riu no nginya turagira mwire twi hamwe nake na ithuĩ thigari ciake ta niĩ ndĩ mũthigari wake biashara ward na Kiambu county tumurugamire na njira nene na turarorire maundu ma campaign no nginya tugike campaign no nginya tutigirire kura citu tari Kiambu county 1.17 votes ciothe ni ciaumira na ikorwo cia uhuru na aria matahe mohete mwena wa NASA tondu no kire andu maigana ona thiini wa Kiambu ona tugerie kwaria nao na he undu mwe ngoretwo ngimera ngamera ati ingithie Githumo ngore andu a Githumo marathura mundu uyu njagĩrĩirwo kuga na ni gwĩka atia guthura ucio itondu kiu nikuo turare nikuo ndiratinda no ni tho ni utinda Kiambu ni kwa Jubilee ucoke ngoro yaku ĩrĩ kundu kungi aiko ni hora ikara ri ikore andu aku mareka atia mareka thegio na tondu tina mahinda maingi rege no nyende ukorwo odie okuhutia atia miarire rakorirwo nginya kindu ni mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni tondu ni arakorirwo akiuria atongoria aya manathurirwo marerwo wale watu ni marehwo wabekeni uko nyumba ya Jubilee ni nene ni wathamo kuiganira kuu kana urona atia na merio rameyukia atia niyo ingenda kuoya kahinda gaka njokerie president wakwa njugaga mutongoria uyu wakwa president ngorota ya Ngai na ni undu ucio ndina ngatho nyingi muno ni undu woguo aroigire ati andu aya matuikire namba 2 ni atongoria na gukorwo ni wakorwo we namba 2 ri hari undu Njoroge otoi ingienda guguteithia koguo tunyitanire nigetha riri tuhote gukinya ikinya riu ringi na wakorwo niwe namba 1 utige gwiciria niwe uramenya maundu mothe rekei tutukanie ugi nigetha bururi uyu tware na hau mbere tondu uria njui ndui ona miaka yako ithe ndurakiona iri ukavere kidogo ya yaku koguo ni ngwenda kuya mweke njokerie mutongoria wa bururi ni gutwiciria tondu ithuothe twi ciana ciake niwe dadi thiini wa bururi hatiri ungi njoke njuge ona horo wa guthiururuka ri umuthi na akambiriire kuria Thika ri ni uhoro munene tondu riu ni toria kungihingicana ithe wa ruriri ni athiere andu twikuona ni mwakinyona koguo ni turenda gucokia ngatho ona horo wake gukorwa agithiururuka Kiambu ambiriire kuria itura ria Thika na ithuĩ tumwire o twi hamwe nake ona aria turari independent original tani circumstance nicio ciatumite otherwise ni ndiraiguire ni aramekire appeal uhoro wa aria mekuo maranominatirwo marute 5,000 ni ndirari very keen na aria marathurirwo maheane 3 ona ithuĩ no tugumu support tondu riu ti uhoro wa Jubilee riu ni uhoro wa
mundu wothe witikanĩtie na wathani na ũtongoria wake na ndi umwe rĩu ona kũingĩra Jubilee ndoĩti thĩna rĩu it's okay now gũtirĩ na nomination ireko koguo twĩkuo mũno na ndĩmongerere njokeria andũ a Kiambu County ngatho mũthĩ twatinda na deputy president twambere twambire twathoma kũrĩa St Andrews Cathedral ACK ya Thika na Thika town yothe tuona othe marauga no Jubilee na othe marauga nĩ Uhuru tano tena tawacoka tuoka haha Githurai nĩ hauma na andũ aingĩ mũno makĩria na tuge campaign nĩ cokete wa mbere wĩre andũ arĩa mekũ mũndũ wothe ũtatuiguĩte campaign nĩ cokete ya Jubilee na turauga nĩ Uhuru tano tena ukiongerera horo wigie riu aria marari na ciama itiganite megiranĩtie na mũtongoria wa bũrũri aritana rĩaku kũrĩ andũ acio ũrĩgĩkorwo rĩrĩkũ wa mbere nĩ kuga thaa ici andũ aya angĩ othe tiga president matirarũgama na matirĩ thĩinĩ wa ballot na campaign itũ nĩ yathirire ũguo nĩ Njoroge na arĩa turacindanaga nao we wa kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ bata we ũsupportaga Uhuru Muigai wa Kenyatta tunyitane tũrĩ othe twĩke campaign ona state house tutirarĩ Jubilee theri turarĩ Jubilee na andũ arĩa manyitanagĩra na Jubilee arĩa marathurirwo ta independence ta Kiambu twĩna independence arĩa mathurirwo na kĩama ta gĩa chap MCA wa kũrĩa Thika Gatuanyaga turarĩ kũ ithuothe rĩu gũtirĩ na maũndũ ma kĩama kiuria ni wi wa Raila kana wi wa Uhuru ithuĩ nyũmba ya mũmbi yothe tukire ya Uhuru Kenyatta thengio mũno makĩria ndenda tũgĩe na ciugo cia mũthia rĩngĩ kiugo kĩa mũthia kwĩ mwĩroreri na rĩu ningĩ ũhoro wĩgiĩ nginya mĩtaratara ya campaign ndũkuona yagĩrĩirwo kũrĩ gĩtabũri na njĩra hana atĩ nĩgetha rĩngĩ tũtigakĩgayũkania andũ mũno ũkĩhingaga na ciugo ciaku cia mũico ngwenda kuga atĩrĩrĩ ithuothe rĩu twĩ wĩra nĩ gũkĩra na otoria njugire hau kabere andũ aya nini tonio ndũĩ matiũĩ seriousness ya maũndũ tumire na nĩgũgũkĩbatara ona mĩbango nĩgetha andũ mũtigagĩthiĩ mũgagĩcamanagia kũndũ kũmwe kũgĩe na mũtabarĩre atĩ Njoroge me mwena wa Gĩthũngũri kana mathiĩte Nyĩrĩ kũrĩ arĩa angĩ mekũna nĩgetha rĩrĩ tũkabe bũrũri ũyũ wothe na nĩgetha thikũ icio tondũ nĩnjũĩ itigũikara mũno agakorwo mbere twĩ mũtongoria wa goro korwo andũ othe magĩa ngoro ta yake rĩ bũrũri ũyũ no tũthiĩ kũraihu mũno na mũnini wake rĩa maragĩturuta wĩra hamwe koguo nĩ ngwenda kuga andũ othe arĩa mũreyumĩrĩtie Kenya yothe tondũ ndĩrona mabu ya Corongo yothe yahana red rekei tumire tuonanie atĩ hatirĩ ũndũ ũgarũrũkĩte if anything nĩ arĩa matathuranĩte acio itũmongerere koguo nĩ tũgũthura mũtongoria wa bũrũri na andũ othe nĩ mekumĩra ona inyuĩ gũkũ mũgerie kũringaringa andũ na tũgwĩkĩrĩra ona ĩkĩrĩrai ũndũ ũcio mũno thengi mũno Mheshimiwa Njoroge ciugo ciaku cia mũico nĩ gũcokeria Kameme TV ngatho na media fraternity ya Kenya mukoretwo mugiteithĩrĩria eroreri na thikĩrĩria aitũ wega mũno makamenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ngĩmerere andũ maige thayũ twĩke campaign ya mũico na thayũ no nginya tũinũkie Raila kĩa biũ rĩu rita rĩtwa mũinũkia ndararũgama rĩngĩ na ngiuge campaign ti ya ithuĩ atongoria peke yetu campaign ya mũndũ wothe supporta Uhuru wa Kenyatta we no ũkorwo wĩ hau wĩ kĩhumo nĩ ũrĩa arata erĩ a Baruya mekũrĩa Kakamega mahũrĩre thimũ mere mũndũ no Uhuru wa Kenyatta tau twĩna speaker mwega mũno wa Senate twatire nake gũkũ Thika wĩtagwo Ken Lusaka speaker wa Senate na nĩ aratwĩrire tũthiĩ na kũu kwao tũhoe kura nĩ tũkũheo na ithuĩ mũragĩtũthurire mĩeri ĩyo ĩrĩ mũngĩtũhe karũtha kanini wega mũno tũhote gũthiĩ gũteithia Uhuru wa Kenyatta kũrĩa gũtakĩrĩ kwega mũno Makueni Mombasa na kũrĩa kũngĩ tũkumĩra tũrĩ ithuothe tondũ tingĩtĩkĩra gĩtĩ kiume moko-inĩ maitũ basically nĩ ta kuga thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩrĩ ona inyuĩ mũtikũhota gũkorwo atĩ mwĩna maũndũ maingĩ kana nginya ũtungata wa andũ nĩ tondũ wa campaign icio gũtingĩhoteka tondũ rĩrĩ ta rĩu ona kĩrĩa niĩ ngĩteithia nakĩo andũ a biacara ward rĩ kiumaga gwĩ thirikari nene nĩ weyo rĩu ĩtarĩ na president tondũ rĩu kwĩna rĩu hĩndĩ ya gĩthurano ũguo twetereirwo twĩkĩre president nĩgetha atũme mbia county na cio mbia ciambie gũkinyĩra mwananchi na ngĩrĩ andũ ithuĩ tũtirĩ tũrehĩtithio bado niĩ ngĩrĩ MCA elect nĩtũkehĩtithio mũthenya wa kana God willing Kiambu County Assembly na ndĩagĩcokeria andũ othe ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra na Kameme TV
na William Kihumu. Thank you muno makĩria. Asante sana. Twacokia ngatho mũno mũno na gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũke twaranĩrie na inyuĩ long live tũkuga Kameme rĩ ĩtũre na ndĩrona ũrathikĩrĩrio mĩena yothe mwena wa biacara wone ndĩrona wakiri wakoragwo kũu gĩtagwo Kamonjo ũrathikĩrĩrio nginya Thika nĩ mandũmĩra messages magana na andũ angĩ harĩa Power Star marauga nginya supermarket ya Power Star Ruiru Town Kameme TV. Ngatho cia mwanya. Asante sana. Na nĩtondũ na inyuĩ gũkorwo mũgĩgĩũka na no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaria ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na mũno makĩria ciĩgiĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ gũcuka mĩtĩ ya Kenya. Na mũrori wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia citũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wau wakĩigua maitũ akiuga kahiga gakũrũ gatige kagararwo nĩ maĩ ũguo nĩ akĩonete marĩa takĩrĩ twakĩonana no wakĩigua ũguo na mwecimiwa Njoroge nake mĩtaratara ĩrĩa makĩarĩire gũtigĩrĩra onao matuĩka nĩ marahotanire no nginya makorwo magĩgĩcokanĩrĩra nĩgetha mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩkĩmatongoria mĩaka ĩno ĩtano ĩgĩũkĩte Njĩtagwo Maina Kĩhumo ndigũkĩruna mũno makĩria tũgũcemania thaa 2 cia ũtukũ mũtaũri witũ na njĩra ciĩkwo etagwo Mũhaki wa Kĩmathi thutha ũyũ nĩ nditimũrano na Gatonye wa Mbũgwa ũguo wĩikare oro hau nĩgetha ũmenye ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra tũtienoga gũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya.